gatwike na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩoĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩku. Kirio turirikane muthamaki wa thamaki tondu Ngai wa kugegania muno. We niwe momwaraga na gukarema gwakika Ngai. We niwe wikaga maundu mahinya na mauhoti. Nikio twakwihoka Ngai na twakwihokera bururi uyu Ngai iguru ria maundu mothe Ngai. Tondu we ni urona no gataũkwo no kamenya uria kuhana na uria guikaire na uria kurikara thutha-ini Ngai. We ruhe-ini rwaku Ngai ni twakunenehia muno ni twagutugiria muno twatia ritwa riaku Ngai ta kigongona gia Theophilus njatha-ini ni twagukumia na ni twakugoca twanaguthaitha na twanakuhoya Ngai twanakwira maundu maingi Ngai twanakumenyithia maria manatunogia na magaturitũ muthamaki no gatuhuthiria no gatwehereria maria makweherio Ngai muthamaki ona riu maundu maria Ngai mangitugitira hinya Ngai thiini wa bururi uyu Ngai twi matura-ini maitu Ngai twi counties citu mwathani twamaneana na kuri we Ngai tondu we niwe mutoria wa maundu mothe akirohoreragia makumbi mairia riria inene Ngai witu na magakiraki muthamaki wa thamaki ithe ti warerire Isaia Ngai ati ithamaikire ki Ngai nigetha ire mbere yaku Ngai nigetha mugambo waku Ngai we wikaga maundu ma hinya we wikaga maundu ma uhoti urera andu aku makireki nigetha macokanie na maranirie mwathani tondu we niwe Ngai uria wi hinya na Ngai uria kihoti uraiga we niwe wikaga maundu maria matangihoteka ni mundu na nikio ithe witu twakune bururi uyu Ngai moko-ini maku Ngai we wikaga maundu matangihoteka ni mundu ona ari muthamaki Ngai ona na itanene Ngai ndangihota gwika undu mutura muoyo utariho mutura muoyo nikio twauneana moko-ini maku Ngai nigetha ithe witu wa matu-ini uhonokie
no thare mũtũra muoyo moko-inĩ ma thũ ti thakame mũtũra muoyo othare nĩ twagũthaitha moko-inĩ ma andũ arĩa aganu Ngai ũhonokie nĩ twagũthaitha moko-inĩ ma andũ arĩa Ngai macokereire meciria ma ũru Ngai moko-inĩ marĩa mecirĩtie ciana citũ ũru moko-inĩ marĩa mecirĩtie bũrũri ũyũ ũru Ngai witũ tũhonokie nĩ twagũthaitha Ngai witũ harĩa tũrĩ ti hega Ngai no nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai tondũ wĩ Ngai ũgũtũiguĩra tha na wĩ Ngai ũgũtũhotanĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa mũhotani ithe tiwe ũrerire Isiraeli makireki nĩgetha mone ũrĩa ũgwĩka ona ithuĩ Ngai witũ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church Jehova twakira ki twĩ mbere yaku ta kĩgongona gĩa Theophilus TV Jehova twakira ki mbere yaku we ũrerithaitha maikire we werire ithũngũri ikire mwathani mũtũra muoyo twakira ki twĩ mbere yaku tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka Ngai nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũreka nĩ tũĩ nĩ kũrĩ wĩra ũraruta ũruta mũthamaki wa thamaki ithe thaburi ndĩratwĩrie nĩ hĩndĩ ũgwete gũthamaka thĩ thamaka mũnene wa nene thamaka ngoro-inĩ cia andũ aku thamaka meciria-inĩ ma andũ aku nĩgetha ũharaganie wĩra wothe wa nduma nĩgetha ũharaganie wara wothe wa mũcukani nĩgetha ũharaganie meciria mothe ma thũ nĩgetha weherie mũtũra muoyo kĩrĩa kĩrũgamĩte njĩra-inĩ mũthamaki wa thamaki kĩngĩgirio hĩtũke Ngai ũgĩũka kũrora andũ aku na kũmang'etia nĩ ndakwambararia na ndagũtũgĩria mũthamaki wa thamaki bũrũri ũyũ twaiga moko-inĩ maku nyatwaũneana na kũrĩ we Ngai tondũ nĩ twĩ wĩ Ngai kĩhoti na wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai wĩ hinya maũndũ mothe tũmaneanĩte guoko-inĩ gwaku Ngai ithe witũ wa igũrũ tondũ we nowe ũngĩmahota na we nowe ũngĩmatoria mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti tweneana kũrĩ mwathani kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro ithe witũ wa igũrũ tũkĩneana ndungata yaku na kũrĩ we moko-inĩ maku Bishop John mũthamaki wa thamaki twamũneana moko-inĩ maku mũtũra muoyo na tondũ ithe witũ mwega na mũthingu nĩ ndungata yaku Ngai ĩtuoreria Isaia 41 atĩ we nĩwe warahũranaga nĩwe warahũrire mũndũ oime mwena wa irathĩro na nĩ ũmũhotithagia kũhotana kũrĩa guothe ikinya rĩake rĩagera mũthamaki wa thamaki na nĩ ũtũmaga ona andũ a ndũrĩrĩ magwethe megwatĩrwo nĩwe mũtũra muoyo wĩ Ngai wĩ hinya na wĩ Ngai kĩhoti nĩ ndakwambararia ndagũtũgĩria ndanenehia rĩtwa rĩaku gĩkunĩka ndungata yaku na thakame yaku mwathani gĩkunĩka bamĩrĩ ĩno na thakame yaku mũtũra muoyo nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ tha na wĩ Ngai wĩ hinya mũthamaki wa thamaki tweneana moko-inĩ maku igũrũ rĩa maũndũ mothe tondũ nĩ tũĩ wĩ Ngai na nĩ tũkũmenyithĩtie maũndũ mothe Ngai witũ na tũkerĩgĩrĩra atĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũhingĩria na nĩ ũgũtũika wega mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twaregana na roho wothe wa ũru twaregana na roho wothe wa wara twaregana na roho wothe wa maheni twaregana na roho wothe wa ũru ũrĩa ithe witũ ũrekagĩrĩrio nĩ thũ Ngai nĩ twaregana naguo mwathani tũthare no tũhonokie Ngai wara-inĩ wothe wa ndaimono magongona-inĩ ma nduma ũthamaki-inĩ wa nduma tũthare no tũhonokie nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ tha thara ũtungata ũyũ Ngai honokia ũtungata ũyũ Ngai caĩra kiugo gĩaku Ngai caĩra anointing yaku Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti twĩ moko-inĩ maku Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe twakwĩhoka na twagweterera na twagũtanya maũndũ-inĩ mothe na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twahoya twetĩkia na twagũcokeria ngatho Baba witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen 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 karibu mchungaji na Mungu akubariki na akutendee mema. Haleluya. Nĩ tũthiĩte wega tũhotithĩtio nĩ Ngai witũ na tũririkanĩtwo nĩ Ngai witũ na tũgathiĩ twĩhokete hinya wa Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai
gia turuta aria tukwaragirio ni ndungata ya Ngai Pastor Gathu atwira tweherie giko giothe na tweherie uru wothe na tweherie kiria giothe Ngai witu kingituma Ngai witu age gutukuhiriria na tweherie mehia mothe maria mangigiria Ngai witu age guka thiini witu na age guka guturora. Mwathani arogocwo. Na kiugo kia Ngai nigetha he mutungatiri ki thiini wa Agalatia ithatu kana Galatians chapter 3 o haria o hau ithatu no mihari iri nguthoma na basi ya gutara ni 13:24 na akwa ni tukinyite ho reke thome. Ariu a ithe witu tukambia 15. Ariu a ithe witu riu ngwaria ta uria andu maragia kirikaniro o giothe ona kingituika no kia mundu ri kiarikia kurumio gitingicoka kurario kana kuongererwo undu ni mundu ungi. Mwathani arogocwo. Ati kirikaniro kiriku? Kirikaniro o giothe kingiario kana kirikanirwo kana kinyitanirwo ni andu eri kirikanirwo na kirumio kiugo kioiga gitingicoka kurario. Mwathani arogocwo. Kana kuongererwo undu ni mundu ungi. Mwathani arogocwo. 16 ati riu ri maundu maria meranirwo ni mereirwo Ibrahimu ona ruciaro rwake ndoigire njiaro tari uhoro wa andu aingi no kuga oigire tari uhoro wa mundu umwe ruciaro rwaku nake niwe Kristo. 17 gukiuga atiri watho uria wacokire kuheanwo thutha wa miaka 430 ri ndungiraria kirikaniro kiria kiarumirio ni Ngai mbere iyo utume kiraniro kiu gituike gia tuhu. Mwathani arogocwo. Haha ndirenda kuga atia? Ndirenda kuga kana Paulo akiandikira kanitha uyu wa Galatia akimwira atia? Akiuga atiriri ati undu wothe kana kirikaniro o giothe kingirikanirwo ni andu eri kana uiguithan andu eri maiguithanie undu na undu ucio urumio tondu undu wothe ukarikanirwo kana undu wothe urikanirwo ni andu ni kuri Ngai uiguaga. Mwathani arogocwo. Ona akorwo andu acio ringi matikorwo makimenya kana no wage kumenya Ngai ni akoragwo ni kuri matu maiguaga na ni kuri maitho monaga na kiugo kioiga ati undu ucio ndungicoka kurario. Mwathani arogocwo. Toiga kuraria tondu gutire kindu kiuru ta gwika atia ta kurario ndu. Andu aria mararagia ndu ni oru muno tondu uhoro wa kuraria ni muru muno. Kiugo kioiga atiriri ati uguo no taguo Ngai witu tondu niwe werire Ibrahimu na niwe waririe na Ibrahimu na akimwira kiriro na kiriro kiu kiugo kioiga atia ati Ngai niwe waromirie kiriro kiria reira Ibrahimu. Mwathani arogocwo. Na tondu wa kiriro kiu aromirie akirumiria Ibrahimu akimwira ni ndakwirira maundu maya na maya na maya. Kiugo kioiga atia ati ona korwo watho uria wari kuo wacokire guka thutha ucio watho wa miaka 430 ndungiraria kiraniro kiriku giki. Mwathani arogocwo. Kiraniro kiria Ngai